Kiguru, na nĩ aranjĩra nĩ anjĩra nĩ ũmwe wa arĩa marenda gĩtĩ gĩa kũrĩa Rari na chama cha Kazi. Geithĩka mũno mũndũ witũ Frederick Kiguru wĩ mwena ũcio wa Rari. Tũthiĩ ngathĩti-inĩ, kana he message hihi ũngĩenda gũthoma ĩmwe? Acha, acha, ndirĩ na message. Okay. Nĩ kaũndũ kangĩ ngwĩkaga na thimũ. Yes. Ĩĩ, tũthiĩ Daily Nation. Yes. Na yatwĩra andũ metagwo undesirables, yani ndũngĩenda kũhutika atĩ nao nona kĩndũ kĩ magigi. Nĩ kũrarigithia Akenya nĩ mareciragia atĩrĩrĩ, hihi IEBC yahota kũhingĩrĩria andũ amwe, makĩria arĩa mena macira kana makoretwo magĩcukĩrwo kĩũndũ gĩtagĩrĩire kana kĩraregana na gĩcunjĩ kĩu wa njĩra gĩa gatandatũ kĩa gatiba ya bũrũri kĩgiĩ mĩtugo na ũigĩrĩrĩki. Ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩsisitiza atĩ mũndũ othe agĩthurwo wĩra-inĩ wa mũingĩ no mũhaka akorwo akĩhingia. Andũ aya mwĩroreri tũgũthiĩ gũkũgwetera marĩtwa mena macira igũrũ wa macira, macira mamwe moru ma kũiya indo cia mũingĩ, mangĩ ma kũragana, no andũ aya nĩ ũgũkora makĩrũgama na hihi ona magĩthurwo. Tũraria ũhoro wa andũ mena mehia marũrũ gũkĩra mĩri ya gakarakũ na marũrũ gũkĩra ngaita. Hena mũmbunge wa kũndũ gwĩtagwo Sirisia, etagwo John Waruke. Ũyũ macira marĩa namo, Njoroge wa Gĩthĩnji, korwo no mekĩrwo ikũnia ndũngĩmaruta thĩ, nĩ mũrigo ũcio kũritũha. Nĩguo no hetwo mĩaka mĩingĩ mũno. Nĩ ũndũ wa kũiya. Ĩĩ, gwatuĩkĩte nĩ anyitĩkanĩte na mahĩtia maingĩ mũno. Aisha Jumwa, mũmbunge wa Malindi, na cira wa kũragana, kũraga mũndũ. Mĩtheka Rĩntũrĩ, seneta wa Mĩrũ, macira marĩa ũyũ nake akoragwo namo, korwo no manyitane moko, macira make no moime Nairobi nginya Mĩrũ. Samson Cherargei nĩ seneta wa Nandi, orio kĩ? Ũyũ nyona tarĩ maũndũ magiĩ incitement. Ĩĩ, gũcocera. Nyona tarĩ gũcogera ngũĩ. Babu Owino, mehia make kana macira make mangĩrwo manyitane moko no moime Kangemi nginya Mũrorongo. Babu Owino nĩ mũmbunge wa Embakasi East na no kuona akĩrũgama. Na nĩ ekũagĩrwo atĩ mũcinga wake enaguo nĩ warathire mũndũ ũgwĩtwo DJ Evolve. John Ambũrũ nĩ mũmbunge wa Rari. Mehia make namo mangĩnyitana no mathiũrũrũke kaunti ya Kiambu. Mathiĩ nginya kũgwa Kĩgũrũ Rari. Gũthungũka Kiambu, okorwo nĩ Kiambu wega. Mehia maerwo manyitane moko no magomane Kiambu. Na nĩ Kiambu nĩ nene mũno. Tikuo kũu. Kuma Ngoliba nginya soko mjinga. Gwĩkũĩrwo undesirable, yani ti kĩndũ kĩega nĩ ngathĩti ĩrĩa ĩgatini. They have questions hanging over their heads. Wavinya Ndeti ũyũ ũrarũgama Machakos, mehia make, macira marĩa namo mangĩkĩrwo ikũnia ndũngĩrĩruta thĩ nĩ kũritũha. Rigathĩ wa Gachagua, mũmbunge wa Mathĩra, make mahana atĩa namo? Onake kwĩna cira, kwĩna macira make matuĩkaga nĩ maungumania. Mbia cia mũingĩ. Aduma Owuor, ũyũ nĩ wa Nyakach, mehia marĩa mũndũ ũyũ ena Njoroge wa Gĩthĩnji. Ũyũ Aduma Owuor. Ah, athe mũndũ na mehia maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Oscar Sudi, ũyũ wa Kapseret, ena mehia matune gũkĩra ta iyo yaku. No kaingĩ mahĩtia ma Oscar Sudi makoragwo arĩ mĩario. Enamo na nĩ ũmwe wa undesirables. Ti kĩndũ ũngĩenda gũikarania nakĩo, ti mũndũ ũngĩenda mũkorwo metha ĩmwe nake. James Gakuya, ona gũtuĩka rĩtwa na mbica itiratwara. Ĩyo nĩ tweherere tondũ rĩrĩ tũtiramenya kana nĩ mũndũ ũcio wĩna mbica yake rĩna mahĩtia kana nĩ rĩtwa rĩa mũndũ ũcio rĩna mahĩtia. Tondũ rĩtwa James Gakuya nĩ mũmbunge wa Embakasi North, no mbica nĩ Benson Mutura, Cio speaker wa county ya Tondũ ngathĩti nĩ ĩhĩtĩtie ĩgekĩra nginya the wrong caption rĩ, cio tũrũge. Ayubu Savula nĩ wa kũrĩa Lugari ũyũ, macira marĩa namo. Ah, wanjĩraga onake arĩ mwandĩki wa mohoro. Ĩĩ, arĩ mwandĩki wa mohoro Savula gũkũ kwa ngathĩti ĩno ya The Standard. Andũ aingĩ arĩa mahĩtũkĩire gũkũ matuĩka nĩ mathiaga siasa-inĩ. Mike Sonko, ũyũ waingatwo Nairobi. Nginya nĩ arĩa ahagũrwo. Ũyũ wa Amerika uga ndakanathiĩ kuo, ũyũ wahagũrwo, ũyũ ugaga nginya nĩ orire njera, ndĩrauga nĩ orire njera Shimo-la-Tewa, rĩu arathire kũrũgama Mombasa. Mũndũ wĩna mehia moru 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 mangĩnyitana moko kuma Mombasa nginya Gĩthumo. Mehia make. Alfred Ketera nĩ kĩeka. Alfred Keter, ta tũthiĩ page kĩrĩa page. Page 12. Ona no tũrongererwo andũ angĩ arĩa mena mehia, pending criminal graft court cases, macira moru moru ma kũiya biũ. Na waigua tũkiuga kũiya nĩ kũiya, ti kũiya atĩ nĩ gũbora. Tũkĩrĩ na mũthomi Njũkĩ wa Tharaka Nithi, ũcio akĩna macira moru mũno. Arikorane wa Garissa, ũkũthũ bado nĩ kũrigwo nĩwe. Ũcio ndangĩriga. Make nĩ marĩkũ? Nĩ gũtuĩkaga nĩ akoragwo na cira akoragwo naguo igoti-inĩ wa mũirĩtu ũrĩa etagwo Sharon Otieno. Ĩĩ. Moses Lenokulal, governor wa Samburu, kũrĩa ndaigua atĩ kwĩna aikia kura 80,000. Atiriri, gũkũ kwa Moses Lenolkulal, no ũririkane hĩndĩ ĩrĩa ekugagĩrwo maũndũ ma ungumania, andũ a rũrĩrĩ rwake mathire makĩhũra obici yake na tatha, no ũririkane Moses Lenokulal, mehia make nĩ moru. Sospeter Ojamong, governor wa Busia, criminal and graft court case. No, criminal cira, criminal, criminal. Ta nĩ kwaria kibe ũhoro wa macira maya, akwĩre mũndũ wĩna cira criminal nĩ kuga atĩa? Governors a tene, twĩre. Hena Ferdinand Waititu. Nĩ waku? Nĩ wa Kiambu. Na hena governor wa tene wa kũrĩa wa kerĩ wa kũrĩa wa gũkũ Nairobi gwĩtwo Mike Sonko. Laikipia ya rũgongo kwĩ mũmbunge warĩ kuo wĩtagwo Matthew Lempukel. Na njiguaga nĩ akundĩkĩtwo kidogo, eh, na agĩcoka akĩrekio. Ũcoke wone makĩrũgama na mwananchi akĩmathura. Nĩ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũndigithagia wa andũ. Nĩ IEBC rĩ, nĩ ĩraremirwo nĩ kũmeheria, tondũ wa mbere, Kamau rĩ, na haha nĩho kĩhoto kĩrĩ rĩ, ũngĩnyitwo, Kamau, ũtwarwo igoti-inĩ rĩ, ũtarĩ ũratuĩrwo, ũgacoka ũgacokia cira riko, ũkaga kũhĩtũka, ũgacoka ũgathiĩ igoti-inĩ rĩrĩa rĩothe rĩa gũkũ bũrũri-inĩ, ũkaremwo, then bado ndũngĩtuĩrwo, ndũngĩrwo wĩ mũragani kana wĩ mwĩhia. Me moko-inĩ ma mũingĩ. Mũingĩ nĩguo ũgatua itua. Mwenda kũmacokia, mwaigua kũmeheria, no nĩ mwerwo atĩrĩrĩ, mena mehia marũrũ kwĩ ngaita, mehia ma kũiya na kũraga andũ. Mwaigua nĩ mũkamacokia rĩ, hinya ũcio nĩ inyuĩ mwĩnaguo. Angĩ nao nĩ kũhenania nginya maratathi ma cukuru, gũbũnji. Mũndũ akauga nĩ athomire na ndathomire. Niĩ njũragia atĩrĩrĩ, it is very simple, Kamau. Angĩkorwo nĩ wathire thukuru rĩ, ta rĩu nĩ kũrĩa ndathomeire Ngemo Primary rĩ, kũrĩa arĩa twathomire nao, ngĩthoma Komothai, kũrĩa arĩa twathomire nao, kũrĩa ndathire mathomo ma after high school rĩ, kũrĩa arĩa twathomire nao, atĩ mũndũ angiuga atĩrĩrĩ, Kamau tũikaranagia nake gĩtĩ gĩkĩ, kana ona Kamau nĩ ndĩkĩmũĩ agĩthoma. It is simple, ona ndwagĩrĩire gũthiĩ gũprove atĩ wathomire kana ũtathomire. No ũkĩaria. Eh? No ũkwaria uge ndwathomire, Njoroge, na nĩ araigua wĩna cira wa Angĩkorwo ndwathomire, kũũragana. it is black and white. Ũngĩaria oige na nĩ araigua wĩna cira wa kũũragana, acoke auge atĩ ndathomeire gũkũ. Tũthi page K. Tũthi page 4. Niĩ itangĩkiuga ũhoro wa mũndũ, nĩ ona ũke na kamera ũguo kũnjũria, "Unamjua huyu we?" Kareke niĩ ngethe mũtu. No nĩ angĩkorwo twathoma na itagĩkĩhenania. Reke niĩ ngethe kĩ? Mũtu. Mũtu nĩguo ndĩna bata naguo. Niĩ kũhũnga cia mũndũ icio, ndikwaria ndeto cia mũndũ. Page 4, tũrerwo rĩu kaĩ ũmũthĩ tũcũthĩrĩrie Kalonzo Musyoka ĩ. Interview nĩ irathirire ira, andũ nĩ maroririo ciũria kwa Azimio wa Musyoka ndanathiĩ, Gideon Moi ndanathiĩ, aratũmire andũ matinde mamwetereire. Gideon araugire, arandĩkire, cokire kwandĩka marũa, araiga atĩ we rĩ, ara support Kalonzo aheo running mate we ndekwenda. Mũndũ wa mbere kũrio ciũria ararĩ maitũ Sabina Wanjirũ wa Chege, wa kerĩ ararĩ Hassan Joho. Marĩa erĩ maraugire atĩrĩrĩ, nĩ marona mũndũ nĩ egũcinda nĩgetha marehe yuthi twĩ hamwe. Na Wanjirũ wa Chege arauga kũringana na ũrĩa aracokirie ciũria rĩ, aragĩire A. Ĩyo nĩ A. Arahũrire A, A ndũgamu, nĩyo Wanjirũ aragĩire, nĩyo ara kũrĩ aya acio angĩ nĩ a? Mũndũ ũgwĩtwo hena arĩa marathire mũthenya wa ira. Kaitana rĩka. Anga rĩka nĩ irathiĩ na mbere ũmũthĩ, tondũ ũmũthĩ nĩ kũratanywo atĩrĩrĩ, Gatanga former Gatanga MP Peter Kenneth, Agriculture Cabinet Secretary Peter Munya, NARC leader Charity Ngilu and her National Liberal Party counterpart Stephen Tarus. Kana haha niho hara Kalonzo ararehe thĩna, nĩho kuona ngiro, kuona ngiro hau. Toko nĩho ararehe pressure mwena ũrĩa wa Kalonzo, toko ma, Akorwo nĩwe tu no Nĩ haritũ, ngũcia matirenda kuonana. Hau kĩanda tũrerwo nĩ andũ a Ruto atĩa? Andũ a Ruto marauga atĩrĩrĩ, Uhuru arahũthĩra Raila Odinga nĩgetha athiĩ na mbere na gũikara ũtongoria-inĩ, na marera a Kenya matigetĩkĩre kũthikĩrĩria Raila ũrĩa aramera, tondũ Raila nĩ ta puppet arĩ controlagĩrwo na gũkũ thĩ. Koguo mũndũ ũrĩa ũkoragwo agĩathana ti Raila, Nĩ Uhuru. nĩ Uhuru. Page 5, Raila arauga atĩrĩrĩ, aingĩra, aingĩra nĩena mwĩhoko mũnene atĩ nĩwe ũraingĩra the fifth president. Aici acio twathoma na harĩa na oragani acio twathoma na hau, acio makaroka njera ĩtagwo Kamĩtĩ na njera ĩtagwo Shimuratewa, Kodiaga na ya Kĩng'ong'o, nĩ kuohwo makohwo. Kibe nĩ agagĩa na wĩra mũingĩ mũno wa njera-inĩ citũ. Simon Kibe wagũthiaga kũrora atongoria aya ũrĩa maikaire kũrĩa njera-inĩ, tondũ Raila aingĩra, wĩra wa mbere ũrĩa akaruta nĩwe ũroiga Njoroge, ũgakorwo gũtigĩrĩra nĩ ahinga, ũgakorwo gũtigĩrĩra nĩ ahinga marima mothe ma ungumania, tondũ thĩna nĩ atĩ mbeca iria ciyĩtwo cia mũingĩ nĩ nyingĩ mũno. Nĩguo. Our competitors have been looting billions from the public coffers. Andũ arĩa maracindana na Raila nĩ aici, nĩguo aroiga, maiyĩte mabilioni ma mbeca cia mũingĩ, na andũ acio Raila aroiga aingĩra makarara njera. Raila Magatuĩka araragia guest, kĩrĩa Raila araragia kũrĩa Kajiado, kũrĩa arathiĩte kũrugũria kĩoneki kĩa Joseph Ole Lenku, ũrĩa ũrarũgama na kĩama kĩa ODM ta gavana wa kaunti ya Kajiado, akĩenda gĩturwa gĩkĩ itĩna rĩa kerĩ. Haya, arĩa angĩ mararĩ ho rĩ, nĩ ta mũmbunge wa tene wa kũrĩa Gatanga na nowe vice chairman wa kĩama kĩa Jubilee, David Murathe, ũrĩa ũraugire Mount Kenya ndĩrĩ na mũtongoria ũngĩ tiga Uhuru Kenyatta. President Kenyatta is the de facto Mount Kenya leader. Ũguo nĩ kuga atĩ mũtongoria wa gũkũ Mount Kenya nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na Uhuru nĩ agatwarĩra Raila kura cia Agĩkũyũ. Ĩĩ, nĩguo Mũrathe aroiga. Uhuru nĩ egũka na nĩ egũtũhe ũhoro, na ũhoro ũrĩa Uhuru egũtũhe nĩ ũgatũma Agĩkũyũ kwa ũingĩ mathure Raila Odinga. Gavana wa Nairobi Anne Kananu nake ararĩ o kuo, araugire mũngĩenda bũrũri ũyũ ũkorwo wĩ moko-inĩ mega, mũgathura Raila Odinga. We will be safe Raila president gũkĩra mũndũ ũngĩ o wothe, nĩguo atongoria acio maraugire. Okay. Haya, nĩ tũthiĩ page 6. Yes. Page 6, mũndũ ũgwĩtwo Mutua, governor wa kaunti ya Machakos, nĩ areherire kĩama kĩa Azimio na maraigire kũu kwĩna ũici na Nĩkĩ gũtirĩ kĩiywo? Kwĩna fraud. Fraud. Parties cite fraud and lack of transparency. Gũtirĩ na ũtheri. Ĩ maũndũ mothe maraikwo kũratuĩka nginya ta rĩu agreement ĩrĩa maiguanĩire nĩ yahithirwo, na ũngĩthiĩ kũmĩcaria handũ ndũngĩmĩona. They are not honest and they are premised on untruths and trickery. Wara. Ĩ wara. Wara ũrĩa wĩ kũndũ kũu na atĩ ciama ici twama tũtũ tũnini tũtiraheo gĩtĩo. Big boys nĩo maratambwo. Kũu kwĩna mahĩtia, na ũngĩthiĩ page 7 kũratuĩka atĩrĩrĩ, Ruto no arathiĩ na mbere na kwĩgĩra andũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa Azimio gwathũkana rĩ, andũ mũndũ aima Azimio arathiĩ Kenya Kwanza. Rĩu kũratuĩka gavana wa kũndũ gũgwĩtwo Kilifi, onake ũgwĩtwo Amason Kingi, onake nĩ athamĩire Kenya Kwanza. Na maraiga atĩrĩrĩ, o mathiĩ matikwenda handũ mararazimicwo, nĩ ta gũbocwo mabocirwo kũingĩra Kũrĩa kũrĩa. Makĩaria kana makĩaria ũraigua makiuga atĩrĩrĩ, nĩ ta gũbocwo mabocirwo kũingĩra ngwatanĩro ĩyo. Aya, rũgama page 10, tũthiĩ ndeto cia cukuru, na tũrerwo cukuru ici ciroka cia junior secondary. Junior secondary, Njoroge, cigũkorwo cukuru cia day. Junior secondary nĩyo ĩrarĩ kĩ tene? Nĩyo ĩrarĩ class 7, 8 and maybe form 7 1. Na 8, eh? Na maybe form 1. Cigũkorwo cirĩ day schools. Ĩni thiria kwĩra ndũngĩoya kana ga kĩrĩa, kana ga 5 gĩgatingĩra 6, ũgatware boarding na kwĩna mũndũ wĩ form 4. Ndenda ũrore difference ya mũndũ wĩ form 4, tondũ twerirwo mũthomithĩrie wa mwana wa primary rĩ na wa secondary nĩ tofauti. Tofauti, na difference ĩyo nĩ yaneneha mũno, no tarĩu form 1 na form 4 matikorwo matitiganĩte na mĩaka mĩingĩ, nĩ mĩaka 3 kana 4. Na nĩkĩo thirikari ũrona ĩraka irathi mũno gũkĩra dormitory. Ndeto icio twaheo nĩ mwaria wa ndeto cia thirikari wĩtagwo retired Colonel Cyrus Oguna na Lawrence Karutini, mũnene ũmwe wa gĩthomo. Nĩkĩo thirikari ĩraka irathi mũno gũkĩra dormitory. Arabu ũmenye he mwaka gũkuoyanwo maita merĩ, he mwaka wĩna double intake. There is expected strain on secondary schools infrastructure in 2023 and 2024 when there will be a double intake in each year. Nona mwaka wa 2023 nĩguo tũrĩ gũkuoyanwo maita merĩ. Ĩĩ, 2022. O 2022, ĩĩ. Ĩĩ, 2023 nĩ January. Ĩĩ, ĩgakorwo na double intake, ciana ikorwo maita maya Merĩ. mwaka ũcio, form 1 igĩrĩ. Haya, 2024 nayo rĩ, o taguo, double intake. Ĩĩ, nĩ tũgũtarĩria wega, nĩ tũgũthiĩ nĩ ngũka na mũtaaramu wa gĩthomo, nĩ ngũmũcaria nĩgetha tũtarĩrie aciari ũrĩa harathiĩ. No igua ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndũngĩra kana ga 7, kana ga 7 nĩ kanini mũno, by the way, ũgĩcompare na mũndũ wĩ form 4. Nĩkĩo merwo megũthiĩ thukuru ĩrĩa ĩ hakuhĩ, agũthiĩ secondary ĩrĩa ĩ hakuhĩ nake, Agathoma tondũ nĩ junior akĩinũkaga. secondary. Athome akĩinũkaga. Ta reke tũthiĩ ngathĩti na gũkũ thĩinĩ tũigue ũhoro wa mũndũ ũrutaga wĩra mocarĩ. Ĩĩ, na ũcoke ũndirikanie tũkwĩrane rũgano rwĩrĩrĩ rwĩ page 27. Twambe rwa tũthiĩ rwa ho. mũgũnda wĩ harĩa. Twambe tũthiĩ page ya 27. Oh, page 27, eh? Ĩĩ, twambe tũthiĩ ĩyo yaku page Uchumi 27. rĩ, uchumi yekire ũguo Kamau ya Harare, indo ciao nĩ ciatuĩkire nĩ igũikio, nĩ kũnyitwo nĩ kũrĩa kwĩna thirĩ rĩ, page 27. Ĩĩ, uchumi ya hara no arikana hĩndĩ ya harirei. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, Uchumi Supermarket, page 27, Uchumi six parts, six part sale of land in Kasarani. Ha nĩ arĩ na mũgũnda wa ĩka 20 harĩa handũ hegwĩtwo Kasarani, na kũgatuĩka atĩrĩrĩ, nĩ yendirie mũgũnda he part, he gĩcunjĩ kĩa mũgũnda yendeirie mũndũ kĩũmbe kana kambuni ĩtagwo Jewel Complex ciringi mirioni 400, no mũgũnda ũcio rĩ ũgĩikarĩrwo nĩ jeshi. No jeshi ĩraiga atĩrĩrĩ, nĩ kũrekereria ĩka 3 Uchumi yendie, no ici ingĩ 17 nĩ ciayo. Na ũguo nĩguo kũragĩthire. Nĩguo. Rĩu koguo mũndũ ũcio wendeirio mũgũnda hau ũgwĩtwo Jewel rĩ, nĩ araheirwo rũtha rwa rwa gũthogorana na kĩ? Na Uchumi. Na Uchumi. Koguo cira ũcio ũtũrĩte wĩ cira mũnene mũno. Ĩka ici 3. Ĩka ici No ĩka 3. 17 ciatigwo na jeshi. Na handũ hau gakorwo kĩbarũ ndanagera ho. Ici ingĩ 17 ici rĩ, Nĩ cia jeshi. nĩ cia jeshi, no ici Cia 3 Uchumi rĩ nĩ 3. Na tondũ Uchumi kũratuĩka nĩ endeirie Jewel rĩ, rĩu macire merane rĩu nĩ atĩa. Rĩu ĩ na ndĩrona ta Jewel ngũmũmenya. Ĩĩ, no nĩ mũndũ ũngĩmenya Jewel Complex. Nĩ ndamuona. Na ndĩrona tarĩ hau TRM hau next. Ĩĩ, Jewel nĩ ndĩramuona. Warũga kanitha ũrĩa wa Jesus Winner rĩ, hau mbere. Jewel nĩ ndĩramuona. Na ti Joel ũrĩa wanyu. Ti Joel Mũcene. Aca. Nĩ Jewel. Ĩ, Jewel na ndĩramuona. Ĩ, ndekũriga. Rĩu rĩ akĩneo nĩ gĩthaka nĩ Uchumi. Ĩĩ, nĩ, na Uchumi. Ĩĩ, rĩu Uchumi nĩ amĩrĩhĩte anga. Ona Kũringana na ndĩrona, ĩ ndĩrona tarĩ rĩrĩ nĩ arĩkĩtie Andũ no kũrĩha. manji kwĩgagatia. Rĩu rĩ Kĩrĩa araiga atĩrĩrĩ, igue taithikĩrĩria: "The current purchaser has continued with expressed interest of acquiring the 3 acres, having paid a deposit of 330 million." Nĩ endagĩrio mirioni 400. Ũguo ena ka balance ga 7. Koguo no 70 ekũigĩrĩra. Angĩkĩrwo hĩndĩ wagũraga rĩ, mũgũnda warĩ ũ na rĩu ũhana ũũ. Ĩ, ngwĩciria nĩ maiguanĩire. Ah, no hekũgĩa gacira. Tondũ igue No hekũgĩa cira ũngĩ, tondũ hĩndĩ wagũraga rĩ, tuge kwarĩ rĩ, nĩ kũrerwo kwarĩ mwaka ũrĩkũ mendanagĩria? 2018. 20 20 2018 nĩguo jeshi yaingĩra. No rĩu kũratuĩka 2018, and a new sale agreement has already been signed for 3 acres. May impose, igua, may impose penalties on the retailer if the deal collapses. Ĩĩ, rĩu ndangĩ rĩu mangĩhĩtia Uchumi yeherie nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jewel nĩ ekũumia. Na Jewel na kanitha hau. Nĩ tũrerwo. Nĩ harerwo i. Haya, Nĩ ya kanitha. Rĩu harĩa ndona rĩ, kũriga. Ti andũ hangĩriga. Uchumi has been struggling to recover, weighed down by multi-billion shillings debt to creditors and suppliers. Rĩu no nginya nayo Uchumi ndĩ no ĩrabatara tũbeca twa kũrĩha andũ arĩa matamĩrĩhĩte. Haya, tũthi Haya. mocarĩ. Mocarĩ nĩ page k? Page 6, health science. Page 6. Health science, nona gaka ka DN2 kao ĩtagwo kĩrĩa wona warũga gatagatĩ ka ngathĩti rĩ, ĩyo hau hangĩ tũrahe ũhoro wa mũthuri wa kũrĩa Gatanga wĩtagwo Njũgũna. Andũrũ Njũgũna nĩ wa Kĩhumbu-inĩ, Gatanga. Kĩhumbu-inĩ ndahona wega piũ. Arutĩte wĩra wa mocarĩ mĩaka 40. MP SHA. Rĩu rĩ, nĩ kwĩ andũ metigĩraga kĩimba. Taniĩ. Taniĩ ndĩtigĩrĩte, ndikũhenania mũno. Ararutire wĩra o mũthenya thikũ 14,600, o mũthenya onaga kĩimba. Akinyire form 2, mbeca ciaga kwao rĩ, agĩtigana na thukuru, akĩgiginyana kũu mũrango ũguo makanika kĩkĩ ũguo, mũico mũico akĩona kawĩra rĩrĩ thibitarĩ wa MP SHA. Na njĩrĩria rĩ casual labourer 1981. We. Page 6, health science. We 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 we. 1981 nĩguo anjĩrĩirie wĩra MP SHA Hospital, na anaruta wĩra department citiganĩte, akaruta kwa x-ray, akaruta gwa riko na akaruta wodi. Rĩu nĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩ wodi rĩ, nĩguo anjirie kwaranagĩria na andũ arĩa marutaga wĩra mocarĩ. Oh, okay. Tondũ mũndũ wakua ĩ, nĩ mũndũ agĩkuagĩra wodi, kũmũtwara mocarĩ nĩwe ũyũ, ndiũĩ kana nĩekĩrwo TV-inĩ. Njũgũna. Ah, mũndũ akua Mũndũ haha, mũndũ amenyaga rĩake Njoroge. Nĩ arutagwo magu kĩrĩa, maĩ marĩa me mwĩrĩ. Mwĩrĩ nĩ ũndurainagwo. Ĩ ũkarutwo kila kĩndũ, thakame na maĩ, nĩgetha ndũkahomboe. Mũtaratara ũcio wĩtagwo embalming, na nĩ ndawa ĩitagĩrĩrwo mwĩrĩ. Nĩ gũthecwo. Ĩĩ, ona kana ĩgaitĩrĩrwo na kanua-inĩ. Mwĩrĩ ũkoma ta rũkũ. Rĩu mũndũ ũcio ndangĩnunga. Mwĩrĩ ũcio ndũngĩnunga tondũ nĩ mwĩrĩ. Mũndũ akua nĩ mwĩrĩ, ti mũndũ, nĩ kĩimba. Na ndũngĩka ũguo ũtarĩ na rũtha rwa family, tondũ family ĩngĩenda gwĩka postmortem, mũndũ arĩ gũitĩrwo ndawa ĩyo, onakorwo nĩ thumu arahetwo, nĩ gũthira, ndũngĩmenya. Rĩu no nginya ambe weterere. Ĩni ũheo rũtha nĩ family. Ndũkomithie mwĩrĩ na family ĩna hena cira wa kĩrĩa kĩũraga mũndũ ũyũ, nĩ marenda gwĩka postmortem. Eh? No ohwo we mũndũ wa mocarĩ angĩka ũguo. Haya. Tondũ nĩ ekwĩrwo nĩ athoga wĩira. Ĩĩ. Okay. Ũndũ ũcio ũngĩ, andũ aingĩ nĩ metigĩraga na makaigua guoya kũrĩa mocarĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ ekĩte mĩaka ĩyo yothe nĩ gũtuma mwĩrĩ. Mwĩrĩ nĩ ũtumũragwo. Mwĩrĩ nĩ wĩkaga, nĩwona ta tũthĩnjaga Gũthĩnjwo. mbũri. Ũgathĩnjwo. Ĩĩ, ta ũrĩa mbũri ĩthĩnjagwo. Ui, ĩĩ. Na ũgathĩnjwa na mũndũ haha ũguo hana mbũri. No haha gĩthũri. Haha ũũ. Ũũ, no ta ũrĩa mbũri ĩkoragwo. Ĩ ndũrĩ wona mbũri yathĩnjwo? Hatirĩ tofauti nene. Nĩwe ũtumaga. Ũgatumũrwo na hacksaw. Ĩĩ, agatumũrwo, agacoka na gũtuma, gũcokania. Oi. Ĩĩ, nĩ wĩra arutaga na ndaiguaga thithi ũguo araigua. Tũtiteana na mĩĩrĩ ĩno, mĩĩrĩ ĩno nĩ tũhũ. Ĩĩ, akatuma na agacokania. Wĩra ũcio ũngĩ arutaga nĩ kũrĩbũ organs. Tondũ no gũbatarani kĩndũ gĩa gũtwarwo laboratory. Ini. Rĩa Kamau. Tiga kũngweta. Rĩa ng'ania. Tuge nĩ rĩa ng'ania, tuge nĩ rĩa ng'ania tũtoĩ. Ngoro. Ngoro toĩ nĩ ya ng'ania. Nĩkĩ kĩngĩkorwo gũkũ? Mahũri. Kwĩ mahũri? Na Kwĩ mara. ini na mahũri. Ĩni mara magĩthiaga kũrorwo kana mena poison. Ĩĩ. Kanyamũ gothe gekũrutwo akakaribu nĩgetha gathiĩ kĩ? Gakandĩkwo nĩ ka ng'ania wa ng'ania. Rĩu arauga thĩinĩ wa wĩra ũyũ wake wa mĩaka 40, ta rĩu kwao gĩcagi-rĩ, he mũndũ wakuire. Mũndũ ũcio akua andũ makĩũra. Gũtirĩ mũndũ ũrenda kũmũkuhĩrĩria. Nĩkĩ? Ĩ gwĩtigĩra. Aya, kĩimba kĩguoya. Ĩĩ, ndakwĩra nĩ nĩ ndĩguoya nakĩo. Kĩimba mũndũ ũkuĩte ndũngĩ, ti andũ aingĩ mahotaga gũthiĩ ho. No rĩu we nĩ athire na akĩkũmbakũmba mũndũ ũcio na mũrĩngĩti na akĩmwĩkĩra ngari ya borithi na agĩtwarwo borithi. Rĩu arauga atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa wanamumakia piũ piũ mĩaka ĩyo 40 arutĩte wĩra nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mahũrirwo Westgate. Ĩ tondũ gwakuire andũ aingĩ mũno. Mũno. No othe aingĩ ao matwarirwo mbica. Ĩ tondũ nĩho hakuhĩ, akĩrĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Na matwarirwo mahana rĩ? Nĩ manji makuo nĩ marithathi. Ĩ, thakame, kĩ, No, ironda. Na nĩ andũ aingĩ biũ marĩ ho hau mathambia. Andũ 67. Rĩu arauga angĩkorwo harĩ ũndũ wamumakirie thĩinĩ wa maica make, rĩu nĩ ũcio wa andũ acio makĩrĩa. No aroiga kwĩ andũ amwe macokaga na thutha kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa arora mũndũ wao. Ta family ya Bishop Dr. William Lai. The mũtumia wake nĩ acokire na thutha gũthiĩ kũmwĩra thank you tondũ ũrĩa arorire mwĩrĩ wa mũndũ wao. No ti andũ aingĩ maririkanaga gũcoka na thutha gũcokeria andũ aya ngatho. Ĩĩ, nĩ araiga nĩ kũrĩ mũcene ũkoragwo kuo na mũhuhu atĩ kĩimba nĩ kĩaragio ũtukũ, atĩ wĩ kũu mocarĩ nĩ ũiguaga gũkĩario. Tiguo. Taiguo araiga myths that border on bizarre occurrences in morgues, especially the spine chilling behavior of corpses speaking from the storage racks as others sit upright on their deathbeds, are just blatant untruths, he says. Atĩ nĩ maheni atĩ no ũkĩre ũkore mũndũ mũkuũ Akĩaria. aikarĩire nĩ aikarĩire ũguo. Aikarĩte thĩ. Arauga nĩ maheni. Arauga atĩ gũtirĩ kũndũ kwega na gwĩ thayũ kũruta wĩra ta mocarĩ. Nĩ no kuo gũtarĩ mũrango ũtekĩragwo gĩcũhĩ kĩa na thĩinĩ. Gũkoragwo gũkirĩte ki na gũtirĩ mũndũ, matirakwarĩria. Aca, gwĩ thayũ mũingĩ mũno mocarĩ. Nĩ ũrĩ watonya? Ona ndirĩ ndaingĩra. Atĩ gwĩ thayũ mũingĩ, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo gũkoragwo gũkirĩte ki. Gũtirĩ mũndũ ũkwĩraga rora kamera ĩno. Aca. Ndaigua arauga nobody will question you and tell you to do this. Rĩu nĩ araritaire. No arauga ena kĩeha tondũ gũtirĩ mwana wake ũrenda kũruta wĩra ũcio. Gũtirĩ mwana wake ũrenda. Ũraiguaga andũ makiuga nĩ ngwenda gũtuĩka ta Ta baba. baba. Ĩ, wa, gũtirĩ mwana. Aramera ndũthi kũrĩa. Ah, ah, ya, cha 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 cha. Ndikũruta wĩra kũu. No no mũndũ aigua guoya. No no njĩragwo ũrĩa nĩ anjĩraga ũhoro ũyũ wa kũkũ ũyũ wa Nderi wa Inooro. Akanja nĩ athiĩte rĩ. He mũrata wakwa kona mocarĩ ĩtagwo atĩ. No ũgĩthiĩ Montezuma. Ĩĩ hone. Ona mwene Montezuma ona nĩ anjĩra atĩ athiĩ anyoni kũu ngĩrega. Ĩĩ. Ona nĩ ũkũnyua cai gũkoragwo kũndũ gũtheru. Ona ndũngĩmenya wĩ mocarĩ nĩ gũtheru gũtiranunga na kĩ. Bethe ndĩrĩ mũcaria ndĩmwĩre tũke twarie ũhoro ũcio nĩgetha tũ demystify. Ũgathiĩ ũkahingũrĩrwo. Ũka nĩ ũkuona nĩ ũkwenda kuona makoragwo maigĩtwo kĩ-inĩ. Barafu-inĩ. Shelf-inĩ ciĩna barafu. Ngĩcirĩria. Haha harabatara no Njũgũna arutĩte wĩra ũcio mĩaka 40 na nĩ wĩra akĩhotete kũrũgamĩra family yake naguo. No nĩ wĩra ũrabatara nĩ mental no nginya kũmwe no nginya kũmwe nĩ agĩa na mental breakdown. Mental breakdown nĩ kuga atĩa? Kũritũhĩrwo nĩ meciria. Nĩ ũkaigua nginya rĩu nginya rĩmwe akĩrĩraga. Ndathoma tathoma hau rĩrĩ. We mwenyewe akanji kũrĩra. Nĩ ona andũ mokĩte ona ũrĩa mararĩra akarĩrania nao. Arakiuga tathoma andũ andũ arauga ti kaũndũ kahũthũ. Arauga atĩrĩrĩ. Arauga atĩrĩrĩ. Tathoma the second column. 1 2 paragraph. He has been He has been with the families in the grieving process for many. It's a scary experience, even being around a mortuary. But he has found a way to make it easier for the grieving families. How then I will? Here you have to put yourself in their shoes. How, the I next will cry with them. Nao. Pray with them. Nao. And even view the body with them. Na makerore mwiri nao. Just to show them I'm with them through this journey. Once they are ready to view the body, I give them enough time with their loved ones. Eni nona. Ate mundu wakwe ndatwaragwo mocarĩ hau hau nĩ ambaga kwĩrorerwo ithaa rĩmwe. No. Nĩ andũ ene mũciĩ. Akamba ikara wondi. Ũtakĩũkaga nĩ mũkuo biũ. Nĩ heagwo ithaa igima. Ahore ahore ahore. Ndũgatware. Kĩ atĩ. Na njiguaga kwĩna andũ manathiĩ mocarĩ na magacoka. Ũgathiĩ mocarĩ hĩndĩ ĩyo wetereirwo ithaa rĩu rĩmwe wetereirwo kuo. Na njigua atĩ ndũngĩona mũndũ agĩkua. Ũiguaga mũndũ akwĩra ndehera tũmaĩ. Ũgĩcoka ũgĩcoka ũgakora nĩ athire. Hatiagaga kaũndũ ga gũkũ distract. Scientist tondũ metuaga nĩ ũgĩ gũkĩra Ngai rĩ, mageragia atĩ kũrora atĩ nĩkĩ kiumaga mwĩrĩ mũndũ akua. Magatiga nginya maceta kamera. Gũtirĩ kĩndũ kĩonagwo tondũ Ngai nĩwe ũrutaga muoyo wa mũndũ. Na nĩ hitho ya Ngai kaba kũngĩrĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ gũkua ũtakinyĩtie mĩaka fulani. Itanya rĩa Ngai rĩarĩ tũkuage nĩ gũkũra. Koguo he andũ either ithuĩ tũkĩhĩtia kana tũkĩaga gwĩka ũrĩa Ngai endaga. Andũ tene matikara mĩaka 100 rĩa kĩndũ. Ĩni ũkĩiguaga amwe ta maikaraga mĩaka 900. Ta ũcio ũcio twakuire na 105 ma Ngai ndũhete. 105. Ũngĩrĩ na ĩngĩ 65. Ingĩ ndikũkĩhũra ĩngĩ 65 Ngai ndũhete. Gĩkuũ kĩguoya we. We ũngĩrwo kĩrokĩra gũkwa Inooro ndũgĩkaroka. Tũtirĩkĩtie ngathĩti. Tũtigĩtie. Aya, nguona ta twarĩkia twĩna standard. No ĩno tũramĩhiũkia na ndagĩka 3. Ndaiga atĩrĩrĩ ũngĩrwo kĩkuũ gĩ gũkũ ndũngĩroka rũciũ Inooro rũcinĩ. Wĩrwo gĩ gũkũ ndũngĩũka. Gekaguoya we. Kĩhithĩtwo mũno na nĩkĩo gĩtũigananagia ithuothe Kamau. Ona wĩtĩe, ona ũrume mũndũ, ona ũtindage ũgĩcambia andũ angĩ. Niĩ kĩndũ ndetigĩrĩte kaĩ nĩ kaburi ĩ. Nĩkĩ kaburi? Ka banana ĩ. Nĩũĩ banana? Adhabu ya maiti ni kaburi nĩguo kwĩragwo. Kaburi ka banana nĩ kana kariganĩtie na mũgũnda wa cũcũ. Twathiaga na kũu kuna ngũ. Ona ithuĩ harĩa haitũ gĩikũrũka ngemo handũ hetagwo ha gĩcũkĩrĩ hetagwo handũ tũtake kaburi wahũraga kona ũtanakinya hang'ang'ĩra rĩ hetagwo kaburi nginya ndũngĩorotire. Nĩ ũiguaga nginya ndũngĩorota kaburi atĩ nĩũgũtinĩka atĩ kĩara nĩ gĩgũtinĩka. Kaĩ tũtegũthiĩ na kũu kuna ngũ my sister Mũthoni akandiga. Naguo wĩihũragia. Ndambatire karĩma ke hau. Ti ũndũ mwega. No tũgakua Kamau tũgwĩka atĩ. Reke tũcokererie mwĩroreri tũgũcokeria na ngathĩti ya The Standard. One day we will die. Ahũra mbica wakĩte mũciĩ waku.